Ndurĩrĩ nĩokire kũhingia wĩra wa maroma nabii arĩa atheru a Jehova. Ithima cia gũkũ thĩ nĩ ciahotirwo ciothe nĩ gĩthima kĩrĩa kĩaimũkire nyũmba ya Daudi. Arĩa makorirwo mena ithima megocaga nacio nĩ makarire maigua ngumo ya gĩthima kĩu. Ithima cia gũkũ thĩ nĩ ciahotirwo ciothe nĩ gĩthima kĩrĩa kĩaimũkire nyũmba ya Daudi. Mwathani nĩokire Mariamu mũirĩtu mũthingu na gĩtwarwo hekarũ ya Ngai ta ũrĩa gwathanĩtwo. Ithima cia gũkũ thĩ nĩ ciahotirwo ciothe nĩ gĩthima kĩrĩa kĩaimũkire nyũmba ya Daudi. Ngoro ya ũrĩa watuire na ũthingu kũu hekarũ-inĩ yakenire maitho make mona ũtheri wa ndũrĩrĩ. Ithima cia gũkũ thĩ nĩ ciahotirwo ciothe nĩ gĩthima kĩrĩa kĩaimũkire nyũmba ya Daudi. Nĩaiyũrirwo nĩ Roho anyitĩte gakenge na moko akiuga ũyũ nĩ igarĩ hinya wa kũnyarira thĩ. Ithima cia gũkũ thĩ nĩ ciahotirwo ciothe nĩ gĩthima kĩrĩa kĩaimũkire nyũmba ya Daudi. Ũyũ agatua cira arĩa athĩni na cira wa itonga, ningĩ atuĩre athamaki na ngombo narĩo gĩneathi. Ithima cia gũkũ thĩ nĩ ciahotirwo ciothe nĩ gĩthima kĩrĩa kĩaimũkire nyũmba ya Daudi. Maria mwaigoro ciakĩmaka na kĩiyũrwo nĩ guoya, ngoro yake gĩtũra na kĩeha tondũ wa kana kau. Ithima cia gũkũ thĩ nĩ ciahotirwo ciothe nĩ gĩthima kĩrĩa kĩaimũkire nyũmba ya Daudi. Yesu nĩonanirie njĩra njerũ, nĩwe watuĩkire mũrĩithi wa ng'ondu cia gũkũ thĩ ona cia matu-inĩ. Ithima cia gũkũ thĩ nĩ ciahotirwo ciothe nĩ gĩthima kĩrĩa kĩaimũkire nyũmba ya Daudi. Amen. Gũkũ thĩ kwaraga riũa ona kũu igũrũ matu-inĩ tene na tene ona mĩndĩ na mĩndĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa tiga Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu wiki. Tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muuma andũ na ndakoragwo ahana mũndũ wothe. Nĩguo atĩ ithima cia gũkũ thĩ nĩ ciahotirwo ciothe ciothe kiugo ciothe nĩ gĩthima kĩrĩa kĩoimbũkire nyũmba ya Daudi. Amen. Ti kũgĩa kĩagĩire. Nĩguo ti kwenjwo kĩenjirwo nĩ kĩoimbũkire kĩoimbũkire gĩtiarĩ kuo tene no Ngai nĩatũmire kĩgĩe kuo no nĩ kĩoimbũkire rĩu nĩ rĩtwa rĩnene mũno kiugo ciothe na kĩoimbũkire. Nĩguo ndiũka wanyita atĩ gũtirĩ gĩthima kĩngĩ ciahotirwo ciothe nĩ gĩthima kĩu kĩoimbũkire nyũmba ya Daudi. Amen. Gĩbungo kĩa mũico kĩrauga atĩrĩrĩ, Jesũ nĩonanirie njĩra njerũ, nĩwe watuĩkire mũrĩithi wa ng'ondu cia gũkũ thĩ ona cia matu-inĩ. Amen.
ndeto cia kinya hau ri tukauga mwathani witu eke kwenda gwake niguo kira giatuma njuge ni Ngai muthingu na ni Ngai muhokeku na ni Ngai mumandu ati na ndakoragwo hana mundu wathi ni tondu iyo niyo moto ya mitambo ya nikio kiiga niguo nitugucokeria eroreri a mitambo ya nikio kiiga ngatho twina mutungatiri Faulu ni undu uria mutwaranite na ithui kumaria twambanire na nyu program ino itu na mutungatiri Faulu Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amwike maundu mega andu aria mukoretwo mukihurira thimu guku bururi-ini witu wa Kenya na mabururi ma nanja ati ni wega tunyitirire mwanake uyu Ngai witu amurathime kundu guku na aciari Faulu nirakwirire aria maraturumirira na aria maramenya ucio ni mwanake munini uhetwo uguri ucio kana kiheo kiu kiohunjia na makona ni wega ati tuthie na mbere tukuga Ngai witu amurathime muno ni murathi mugashare video no ya mutungatiri Faulu ni murathi mugatuhinyira ngengere yo ya notification bell Ngai witu amurathime muno aria maratwandikira thamaji inbox na WhatsApp nginya video ni citu Ngai witu amurathime ndingerio ni kurathimithia andu aria othe matu subscribe ire channel eno itu ya mitambo ya nikio kiigaga Ngai witu amwike maundu mega na Ngai witu amurathime muno atari gute mahinda gwenda he mutungatiri Faulu ihinda atugeithie wona arikia gutugeithia twambirie ibada itu ya muthenya wa umuthi twakinya ihinda riega muno guku gwitu bururi-ini wa Kenya ni thaa imwe thaa ici na ndagika 8 Faulu ni rucini rwega rwa kirathimo karibu sana my brother. Thank you so much. Yes. Mwathani arogocwo muno. Amen. Ni ngwenda gukugeithia we mwiroreri wa nikio kiigaga na mbere nene ngucokerie ngatho tondu woria witikirite gututia na gutuhe ihinda riaku niguo na ni nguga uhoro uyu wa gukorwo ati wa gutwirorera ucio ni Ngai witikirite tondu nima hatiri undu ungi ni maundu maingi muno ungithura gwika no ugathura wikare hau mitambo-ini ya nikio kiigaga nigetha uthikiririe kiugo kia Ngai nawe ni ndiramenya wega otoguo tuina rwimbo tuuga ati ithima cia guku thi ni githima gia guku thi ni kiimbukire oro nawe Ngai ni egukumburira githima na uhoro ucio niguo ndenda twarie na mbere nene muno ni ngwenda muno twabe tucokerie Ngai ngatho tondu wa ihinda riri twagia nario ithuo Mwathani tu Jesu Kristo toria turaga muoyo ni tukambere uthio wa cruciani ro muthi ni turanyiha muno Jesu kigongona ni turagutia ni turambaria ritwa riaku itheru tondu uria tuonire kamweke kangi gakuna muthenya wa umuthi ni twetikuitanithia gwitu kana hinya witu Mwathani no niguo kogwa ukurutite wira muthinjiri uri tha itikira kurathima mwiroreri wa nikio kiigaga murithi wa thayo na nigetha ciugo iria ekuigwa rucini rwa umuthi twike uteithio muturiri-ini wake Ngai ona matuku-ini make ma thutha-ini Jehova thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uguo niguo twacokia ngatho amen na ihenya muno muroithe itu Kamburi ngwenda tuthie thiini wa ibuku ria kiambiriria 26 na ndera turutie muhari wa 16 tuikuruke hau kianda 26 chapter 26 kiambiriria ni 26 muhari wa kuma 16 tuthome irauga atiriri na Abimeleku akira Isaka atiri ukira uthame ututhengere niguo tondu ni ugite na hinya muno gutukira niguo 17 ikauga atiriri nake Isaka agigithama kuu niguo agithia kiamba hema ciake ituamba-ini kia Gerari niguo agitura kuo niguo 18 ikauga atiriri nake Isaka agicoka agithikuria ithima icio cia mai icio cienjetwo matuku maria Ibrahimu ucio ithe ari muoyo niguo nigukorwo Ibrahimu arikia gukua Afilisti ni macithikire niguo nacio ithima icio agicitua o maritwa maria ithe acituite amen Mwathani arogocwo uhoro uyu wa ithima ri mundu gwitwo Isaka ari mundu umwe wathuranirwo muno ni Ngai ni tondu ni ari na kindu thiini wake na ni agikinya handu ungithoma thiini wa kiambiriria 26 kumoihagia hau muhari wa mbere ni ukuona mundu gwitwo Isaka uhoro wa kirathimo giake na uhoro wa ciraniro ciake ithe Ibrahimu uria erirwo ni Ngai na uria ciakinyirire na gwikinya ihinda Isaka riu ni agia ho na riu ni agia na kirathimo na ni agia na kindu thiini wake no thiini wa bururi wa Isiraeli gukigia ate ni kwari na handu magire na horo ucio wa kuona mundu gwitwo Isaka thiini wake kwina kindu na nikio ni gwakinya handu mundu gwitwo Abimeleku
otogo kiugo kia Ngai kirauga ni agia no horo cio gukinyiria mundu gwitwo Isaka ndumiriri ya ati ni abati kuma thiini wa bururi ucio nigetha agia no horo cio wa guthama na ngwire kiria kiratuma mundu gwitwo Abimeleku akinyirie mundu gwitwo Isaka uhoro uyu ni tondu Isaka nionekana thiini wake ni kuri na kindu ni kuri na hinya na ni kuri no nene na ni kuri no thamaki no tondu wa wiru riu ni agia no horo cio wa kwenda guthamio kuria ahanite te gutheremera mwathani Ngai arogocwo na riu ni gwakinya ihinda tondu mundu gwitwo itho Ibrahimu ni kwari na ithima cienjetwo thiini wa Isiraeli gicigo kiria mundu gwitwo Isaka aturaga na riu ni gwatuika atiriri ni guthama aume thiini wa haria aturaga mwathani Ngai arogocwo na thiini wa verse 18 no nyende ucokere kidogo irauga atiriri nake Isaka agicoka agithikuria ithima icio cia mai o icio cienjetwo matuko-ini mari Ibrahimu ucio ithe ari muoyo ni gukorwo Ibrahimu arikia gukua Afilisti ni macithikire nacio ithima icio ri agicitua o maritwa maria ithe acituite mwathani Ngai arogocwo mundu gwitwo Ibrahimu tondu wa kiraniro kiria Ngai arikanire hamwe nake ri uhoro uria ni wakinyanire kuna ni tondu undu uria Ngai augite undu ucio ni ukinyanagira na nikio kuona muruwe Isaka nake riria oka nienda kwenda kurumirira makinya maria ithe arumirire nigetha agie na horo ucio wa guthikuria ithima iria ciathikitwo ni thu ithima iria ciathikitwo tondu wa andu aria mari na muku nake ni tondu wa andu aria mari na uru ni andu aria maiguaga kinyongo tondu wa kiraniro na kirathimo kiria Ngai arathimite mundu gwitwo Ibrahimu mwathani Ngai arogocwo riu we nake Isaka nioka na nienda kurumirira makinya maithe na riu athiaga ikinya go ikinya arumirire makinya maithe nigetha auburie otoria utuinire hari gibungo-ini na wacokera aiburie ithima iria ciathikitwo nigetha igie na horo ucio wa kuguna andu aitura mwathani Ngai arogocwo na tugikuruka au kienda verse 19 ri irauga atiriri nacio ndungata cia Isaka ikienja irima gituamba-ini igikiona githima kia mai megutheruka ndungata cia Isaka ikiona githima gituamba-ini kia mai megutheruka mwathani Ngai arogocwo reke ngwire mwiroreri wakwa kiria giatuma nyende gukumirira na ciugo ici tondu we uturite ringi hau ni hari na maundu uturite ugeretie guthii ugikinyukagia no ringi makaga guthii thuru ukageria kurugama ukaga kwihanda ngwenda gukwira atiri rucini rwa umuthi thiini waku kiria Ngai ahandire thiini waku gutira makania matiruka maria ugutiruka na gutira makania magwa maria ukugwa no Ngai nerigia no horo ucio wa gukwarahura ona thu ciathika kiria Ngai akwirire na thu ciage no horo ucio wa kunina kiria Ngai akuhete Ngai witu eho na no rigiaga hinya ringi ciathika Ngai agokaga gwikira hinya ringi ugakinyukia no ndu ria ungenagia ni atiriri mundu gwitwo Kamburi thu ciaku hatire hindi ciga succeed gutura iguthikagira ithima ciaku nginya ikoninukie no ire noga no gwakinya ihinda cinoge na cigie no horo ucio wa kwaga hinya ciage kene kiondu uria maturite mekite koguo ni kuga atiriri mwiroreri muthenya umwe wa mithenya ndukakue ngoro we thii na mbere ona ciathika ndugakue ngoro thii na hau mbere uburia kingi verse 20 irauga atia verse 20 irauga atiriri kidogo irauga atiriri na warithi akugira ri niguo makigia ngarari niguo na arithi a Isaka makiuga atiri mai mane maitu na kiagitua githima kiu Eseku ni undu ni mogitanire nake mwathani Ngai arogocwo arithi a Gerari makigia ngarari na arithi a Isaka na gitumi kia maundu maya mothe ni tondu ni mona mundu uyu wa Ngai thiini wake ni kuri na kindu thiini wake ni kuri na kirathimo kirathie githegete riu we nawe mwiroreri wa nikio kiigaga ndenda ngumirie ngwire atiriri ndugakire gwicirie thiini waku Ngai ndoi kwina kindu niguo thiini waku ni kuri na uteithio ugateithia nginya njiarwa ciaku ugateithia nginya andu anyu ugateithia nginya andu aitura mwathani Ngai arogocwo Bwana tukuze sana yes. Na ni undu wa uhoro ucio githima kiu gigitwo
Eseku. Kĩagĩa ngarari. Kĩagĩa gũkanĩrĩra. Gĩgĩtwo Eseku. Yes. Mũhari wa 21 naguo ũkauga atĩa? Ningĩ makĩenja gĩthima kĩngĩ. Kĩu ona kĩo magĩgĩkaranĩria nake agĩgĩtua Sitina. Magĩthiĩ na mbere. Mũndũ ũgwĩtwo Isaka ndakuire ngoro. Mũndũ ũgwĩtwo Isaka ndakuire ngoro. Magĩthiĩ na mbere kũmũtindĩka, gũkanĩrĩra, njũgitano. Maũndũ maingĩ mũno marĩa makoragwo thĩinĩ wa mũndũ wĩna kĩoneki. Rĩu ndĩrenda ngwĩre atĩrĩrĩ mwĩrori wa nĩkĩo kĩigaga. Kĩu nakĩo gĩgĩtwo Sitina. Gĩgĩtwo Sitina tondũ nĩ kĩagĩa ũhoro wa njũkanĩrĩro, nĩ kĩagĩa njũgitano, nĩ kĩagĩa mbara. Mũhari wa 22 naguo ũkauga atĩa? Agĩgĩthama kũu. Agĩthiĩ akĩenjithia gĩthima kĩngĩ. Na kĩu matigana gũkararanĩria. Nake agĩgĩtua Rehobothu. Nakĩo gĩgĩtuo Rehobothu. Akiuga atĩa? Nĩ tondũ rĩu Jehova nĩ atuoneire gũikara mwarie. Na nĩ tũkũhambĩra bũrũri ũyũ. Nĩguo. Tũrithire kauga atĩrĩrĩ. Ningĩ akĩambata. Akiuma kũu. Agĩthiĩ Birishiba. Mwathani Ngai arogocwo. Amen. Mwari wa 22 nĩ watũtarĩria watwĩra wega atĩrĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Isaka ningĩ agĩgĩthama. Agĩthiĩ handũ hangĩ akĩoya gĩthima. Akĩenja gĩthima. Nakĩo kĩu thũ ciake itigana kũmuma thutha. Mwathani Ngai arogocwo. Nawe mwĩrori wa nĩkĩo kĩigaga ngwenda gũkũmĩria ngwĩre atĩrĩrĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga ũremwo nĩ kũrĩkia rũgendo tondũ nĩ ũkinyaga handũ ũgakua ngoro. Nĩ ũkinyaga handũ onawe mwene ũkambia kwĩhũra na kwĩyũkĩrĩra. No mũndũ ũgwĩtwo Isaka nĩ akinyire handũ. Na akĩona gĩthima kĩngĩ, akĩona ũhoro ũcio wa gũgĩthondeka. No ririkane ũndũ ũrĩa wambĩtio nĩ ithe Ibrahimu. Koguo rĩ nĩ ũndũ warĩho kuma ũkĩambĩrĩria. Mũndũ wa Ngai ndĩrenda gũkũmĩria ngwĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai egũthiĩ agũtwarĩte na Ngai nĩ egũgũkinya harĩa thũ ciaku citangĩkinya. Tondũ oro nacio nĩ cikaga kĩene gĩa kũrũa nawe nĩ tondũ we nĩ ũmĩrĩirie na tondũ nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Nĩ ũhoro wa ma. Mwathani Ngai arogocwo. Mwĩrĩ wa nĩkĩo kĩigaga ngwenda gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndũgakue ngoro. Nĩ harĩ na gĩthima kĩrĩa Ngai egũkwenjera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũtũrĩre-inĩ waku ũcenjie. Mũtũrĩre-inĩ waku ũgarũrũke. Maũndũ maku macenjie. Na Ngai agĩe na ũhoro ũcio wa gũkũrathima. Agĩe na ũhoro ũcio wa gũkũramĩria mĩhaka. O harĩa thũ ciaku itangĩkinya. Ona kũngĩkorwo thĩinĩ wa mũciĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ matakwendagĩra maũndũ mega. Tondũ ũcio nĩguo mũtũrĩre wa mũndũ wa gũkũ thĩ. Nĩ kũrĩ handũ ũgakinywo nĩ Ngai. Harĩa onacio thũ ciaku ũgatuĩka ũteithio wacio. Amen. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno matũtindĩkaga mũtũrĩre-inĩ na tũgakua ngoro. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda ngũmĩrie ngwĩre ndũgetĩkĩre gũkua ngoro rĩngĩ. Thiĩ na mbere na gwĩka ũndũ ũrĩa wendete mũno. Thiĩ na mbere na gwĩka ũndũ ũrĩa Ngai akũrathimĩire. Thiĩ na mbere gwĩka ũndũ ũrĩa Ngai akũhotithĩtie. Mwathani Ngai arogocwo. Tondũ gĩkĩ nĩ kĩonereria gĩa kuga mũndũ ũgwĩtwo Isaka. Despite ya gũkorwo nĩ arũmagĩrĩra makinya marĩa ithe Ibrahimu ekaga, onake we mwene nĩ etĩkĩrĩte. Bwana atukuzwe. Na mũndũ wĩna kĩoneki ngwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ aumagwo thutha nĩ maũndũ matiganĩte. Nĩ umagwo thutha nĩ mbara nene, nĩ umagwo thutha nĩ thũ, nĩ umagwo thutha na agategerwo mĩtego mĩingĩ mũno. Mwathani Ngai arogocwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwĩrori wa nĩkĩo kĩigaga gĩa na hinya na ũmĩrĩrie ngoro tondũ Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe nawe na nĩ egũgwĩkĩra hinya ũhote gũkinyũkia ona ũthiĩ harĩa thũ ciaku citangĩhota gũgũkinyĩra. Mwathani witũ Ngai arogocwo. Koguo ngwenda ngũmĩrĩrie mwĩrori wa nĩkĩo kĩigaga icio nĩcio ciugire ngũkũreheire rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha ngwĩre ndũgakue ngoro, wĩyũmĩrĩrie, wĩhande wega na Ngai nĩ egũgũtoranĩria. Mwathani Ngai arogocwo mũno. Amen. Ũgĩthoma mũhari wa 18 ũrauga atĩrĩrĩ tũũcokere. Nĩguo. Nake Isaka agĩcoka agĩthikũria ithima icio cia maĩ. O icio cienjetwo matukũ marĩa Ibrahimu ũcio ithe arĩ muoyo. Matukũ marĩa ciathikĩtwo tene. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩ ũraiguaga atĩ nĩ kwarĩ harĩa nĩ harĩ irima rĩa maĩ nĩ rĩahũire, nĩ rĩathikirwo na rĩkĩriganĩra matukũ marĩa ithe arĩ muoyo. Nĩ gũkorwo Ibrahimu arĩkia gũkua Afilisti nĩ macithikire. Mataimire o akue, metagĩrĩre mwene akue, metagĩrĩre mwene akue, magĩciria nĩ mekũninũkia njiaro cia Ibrahimu tondũ matingĩahotire gũcithika ithe wa Isaka muoyo. Nacio ithima icio agĩcitua o marĩtwa marĩa ithe acituĩte, agĩcicokia marĩtwa. Nĩ tũrĩa wonaga tũkĩinũka gĩcagi-rĩ, ithe hatirĩ stage ĩrĩa tũcukagĩra, ũgakoraga nĩ macenjirie stage ĩyo rĩtwa.
uria twaritaga niguo no ithuĩ twacoka kuo rĩ tondũ nĩ meheretie rĩ tũgoka tũgacokia rĩtwa rĩrĩa rĩarĩ ho rĩrĩa rĩoĩkaine kĩhingo gĩa tereti niguo nĩ ũranyita niguo tondũ aya moka nĩ macenjirie ngwendaga kuga atĩrĩrĩ niguo gũtiramakania atĩ ithima ciaku ciathikirwo rĩ niguo aca tatĩ we tiwe wacienjire nĩ horo wa ma tiwe wacienjire nĩ thoguo wacienjire nĩ horo wa ma no horo rĩu wa ma thũ cia baba wanyu niguo nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkĩaria tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ wagwetirie horo ũcio thũ citũ ti citũ nĩ cia ciari niguo nĩ ũranyita thũ cia baba wanyu icio cietagĩrĩra akue niguo nĩgetha ciũke cithike ithima ũhoro ũrĩa wĩ wa ma we no ũyũ karahũrwo nĩgetha ũke ũthikũrie ithima icio ndirakena mũno nĩ tondũ wa rĩrĩ he mũndũ raugire atĩrĩrĩ na maũndũ mangĩ nĩ makorwo me mama mũno Paul niguo atĩ ndũkanaikare metha ĩrĩa ndũkanaikare metha ĩmwe na thũ cia mamu wanyu niguo kana cia baba wanyu nĩ horo wa ma ndũkanaikare ona kana nĩ makuire nĩ ũranyita niguo ndũkanarĩanĩre nao niguo nĩ nĩkĩ angĩkorwo nĩ mathũrĩte mamu wanyu rĩ angĩkorwo nĩ mathũrĩte baba wanyu niguo we mangĩkwenda naki matingĩhota gũkwenda na nĩkĩo ũrona thũ ici cia mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu hĩndĩ ĩrĩa akuire ciacokire gũthika ithima iria Ibrahimu enjete na reke ngĩkwĩre ũndũ ũmwe nĩwona ũrĩa andũ magwĩkaga wĩ muoyo niguo nĩwona andũ arĩa magũthũire wĩ muoyo nĩwona andũ arĩa makenagĩrĩra mathĩna maku wĩ muoyo niguo nĩwona andũ arĩa nĩwona nginya andũ anyu arĩa magũthũire arĩa makenagĩrĩra mathĩna maku wĩ muoyo niguo ũguo noguo mangĩka ciana ciaku hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo ũtarĩ ho nĩ horo wa ma ndũgecirie nĩ kũmena mangĩmenda nĩ kũmaninũkia nĩ kũmanina mangĩmanina biũ andũ aya nĩ tondũ wa kũmena Ibrahimu nĩ tondũ wa kũnyarara Ibrahimu magĩthika ithima iria Ibrahimu enjete no nake Ngai no akimenya Isaka no agaciarwo na nĩguo okire akiumbũria ithima ici ũndũ ũrĩa ũrangenia mũno nĩ gũtuagwo marĩtwa maingĩ mũno tondũ ona weka wega andũ mationaga ta ũreka wega nginya ũtuagwo marĩtwa Nyakiega mũhunjia ũrĩa rĩu nĩ oka gũtũrathĩra rĩu nĩ oka gũtũthiomera na nĩkĩo ũrona Isaka onenjete gĩthima kĩa mbere nĩ kĩarehire ngarari na magĩgĩtua rĩtwa no korwo rĩtwa rĩrĩ rĩarĩ rĩa kũmũnyũrũria gĩthima atĩ mũhunjia ũrĩa no ngĩmuona nĩ mũnabii okĩra gũtũrathĩra nĩ ũranyita Isaka ndanogire akĩenja kĩngĩ gĩgĩtuo sitina ndũngĩmenya sitina nĩ kuga atĩa no korwo rĩarĩ rĩa kũmũnyenya no korwo kĩarĩ kĩa matharaũ nĩ ũrathikĩrĩria no hĩndĩ ĩrĩa enjire gĩa gatatũ niguo agĩtua Rehobothu wenjete cigana we niguo ũtuĩrĩirwo marĩtwa maigana no ũkorwo ũgeretie maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wĩkaga nĩ horo wa ma ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno nĩ atĩrĩrĩ atĩ Ngai onekĩte maũndũ maya mothe niguo nĩ amenyaga Afilisti nĩo marĩ na ũiru no ngĩthoma harĩa rũgongo gathuri gaka kegwĩtwo Ithaka kahandaga mbembe ciaciaraga mahatha maita nĩ ũranyita tondũ Ngai nĩ amenyete Ibrahimu nĩ arĩ na thũ niguo na angĩkorwo biũ we kĩhumo gĩaku ndũkoragwo na thũ ona ciana ciaku irio gaciara niguo tondũ nĩ tũraigua haha Ithaka nĩwe wathikũria ithima iria ciathikĩtwo niguo ũguo rĩ baba gũkorwo na thũ rĩ nĩ haronania hena ũndũ mwega mũno niguo tondũ niĩ nĩ ngahũthĩka nĩgetha ngoka hũthĩrwo nĩgetha thũ ici cigaconoka niguo niĩ thũ iria ndĩ nacio rĩ thaa ici rĩ ciana ciakwa nĩ cigoka nĩgetha cihũthĩrwo nĩgetha thũ ici cigaconoka no menye hĩndĩ ĩrĩa Afilisti mathikire ithima ici rĩ angĩkorwo Ibrahimu nĩwe wenjete ithima ici rĩ niguo githĩ ti gũkĩonania Isaka agĩthikũria ithima ici ciana cia Afilisti arĩa marĩ akũrũ o ta Ibrahimu nĩcio cirerorera ũrĩa Isaka areka niguo githĩ tiguo nĩ horo wa ma o toguo mũtungatĩri Paũlũ atwĩra atĩrĩrĩ we ũthikĩirwo ithima ũhoro ũrĩa wĩ wa ma niguo angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrenja kĩa mbere niguo no gĩkũrehe ngarari umania na wenja gĩa kerĩ niguo no ũkĩenja gĩa kerĩ umenye no gĩkũgĩa ngarari niguo na ngarari ici cirakaranio nĩ andũ ahũthũ mũno arĩithi niguo arĩithi nĩo marakaranĩria irathimo ciaku niguo andũ arĩa actually andũ arĩa ũiguaga athĩni nĩo me mĩcene nĩo mamenyaga ndeto ciaku nĩ horo wa ma nĩ wathikĩrĩria nĩo marehaga ngarari ũhoro ũkoniĩ mũtũrĩre waku akorwo nĩ ũkwenja gĩa gatatũ menya nĩkĩo na mũndũ ũgwĩtwo Kambũri
mwari wa 24 ona itegutariria muno ri ni mwega muno tondu thutha wa Ngai kumburia githima kiria gutari mundu ungehota guthika mwari wa 24 ukauga atiriri utuko oro ucio mwathani ni amumurire akimwira atiri nie ni Ngai wa thoguo tiga gwitigira ndi hamwe nawe na ni ngukurathima na ngoe njiarwa nyingi ni undu wa uria nderire ndungata yakwa Ibrahimu Isaka agigiaka kigongona hau agigithathaia mwathani na akiamba hema oho na riri ndungata ciake ikienja githima kingi o hau kugo we nawe mwiroreri ndukage na horo ucio wa kumaka haria Ngai egukurathimira gia na horo ucio onawe wa gwaka kigongona hau nigetha uthathagie na utungatagire Ngai ucio ugakorwo aninukitie thu ciaku na ngwire uhoro wa gukorwo ati ni urakinyukithia ikinya ukahota kwenja githima na gigatura ndugecirie thu ciaku ati igutura hau ikuiguagira uru Ngai ena uhoti munene muno nginya wa gucieheria acieherie na imwe citigare ho nigetha cirage mawiko ma Ngai ko ngukwira mwiroreri wa nikio kiigaga ndukamake ndugetigire Ngai eho na ndukariganirwo mundu gwitwa Abimeleku ri ni macokire magithie gwicukumithania na mundu gwitwa Ithaka muno tondu monire jana no kuringana na uria riu anjia guthie ni atuika successful na Ithaka akimoria ati muguka kuri nie niki niguo kuona ati ni muthuire yani uthu wao wari maitho-ini mekaga maundu maroneka utari wona mundu uguthuire nginya ndahithaga nginya ndahithaga nginya neugaga ikimukoriro giki ndigithuire niguo uranyita na mukinyingata kwanyu uguo kuingata kwanyu ni kindu gia bata niguo kuingatwo kwanyu ni kindu gia bata kumena ni andu maguthuire nginya ni makuonagia niguo ni kindu gia bata niguo nao makiuga atiri ni kuona tuonire hatiri nganja ati Jehova niguo ari hamwe nawe niguo tugikiuga atiri ni tugie na mwigeko hakigia na mwigeko hari ithuĩ nawe tukigie kirikaniro nawe niguo ndiukana ranyita andu acio nio macokire guka tu ni munire hatiri undu ta nganja niguo uguo nginya matuko-ini maya turi uguo no guko kuhana niguo we tindaga nawe muno nanga kuhe rugano muno andu twaturaga na utene muno uria mekaga andu ni aramenya wi muhutu no wakoraga ni arire na thambia indo niguo ni toro akuheaga wakoraga ni acenjirie kuburi niguo na inuka gicagi na thikiriria niguo no ndagika ya mwisho umuthi uyu ni omokaga ni horo wa ma ni uranyita na tondu gutwikaga ati mwirihiria niwe moru ri ndungitindanirira niguo tondu riri andu andi kuona monire ati hatiri nganja Jehova ari hamwe nawe Paulo niguo kigongona kiu Ngai arakuheire gutiramakania gikwambiriria kana gikurikirira ha tati ndagika ya mwisho andu aria thaici andu aria marakuonia hatiri undu ureka andu aria fiu maramenya ni hari kinya mangioya nigetha kigongona kiu kirugame no matiroya andu aria fiu moe na mani hari kigo mangiaria nigetha kigongona kiu kirugame na matiraria andu aria marakuonia maitho-ini fiu ukamenya fiu uyu mafiuma no ahote gwika undu no auge undu no ndarauga ni tondu thiini wa nginya ni arakuonia uhoro uria wi wa ma ndagika ya mwisho ni makauga atiriri ati hatiri nganja nima Jehova Ngai niwe wari hamwe nawe niguo guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga Ngai witu amurathime muno amen na Ngai witu amwike maundu mega amen mutikariganwo no turathii na mbere na gusupport mutungatiri Paulo niguo mutungatiri Paulo ni mwanake munini muno noguo muno na no ndihoe muno mundu o wothe uria urathikiriria mutungatiri Paulo ciugo iria aratuhe niguo ni hindi arambiria gutungata haria 44 between Ruisambu na Githurai niguo
hau stage ya kaoshi na haria arathomera ti hake niguo ona ni harathi guo hakarehe ngucanio ya muthemba niguo na niturenda tucokanirire uguo kidogo mundu wina 50 yake niguo igana riake tuikirie Paulo nigetha ethe handu tungirize tucemanagie hau niguo ona ngoro turi ambaga guthia kurugama hau riũa-ini wona tuona handu nitugucoka twethe hema ya andu 50 5 niguo tuthi o kahora uria Ngai egutukinyukithia tutiukite haha kuhoya mbeca tutiukite haha gwika harambĩ no kwihoya turehoya ni tondu Paulo ni mwanake munini na no wega tumunyitirire na ndamurire mitambo ino ni Ngai waheanire nigetha mundu wothe ungiuka haha nigetha tunyitanire nake uria angienda tukanyitanira nake ningura tuhe namba yaku Paulo. Namba yakwa ni 0701 99 34 90 0701 99 yes 34 90 iyo niyo namba ya Paulo niguo na Ngai twa murathime inyu murahurira Paulo niguo ona korwo no wage kindu ungie Paulo ona kumuhurira thimu niguo na kumumiriria na kumwira hau ukinyire no hega niguo Ngai twa kurathime namba ya mitambo yanikio kiigaga ni 0723 023 684 na Ngai witu amurathime asanteni sana. Thank you so much. Amen.